O rĩrĩ bũrũri ũrakũngũĩra mambura ma Mashujaa, gĩkundi kĩa andũ makĩria ma 1,000 ya mĩaka 60 gũthiĩ na mbere mararĩ na mambura ma mwanya mwena wa Kĩambaa. Maretĩtwo nĩ mũmbunge wao nĩguo marĩhwo mbeca ciao cia ũkũrũ-inĩ. Ona gũtuĩka kĩgĩna kĩa marĩhi ma andũ akũrũ ti hĩndĩ kĩambĩrĩrio, aingĩ ao maroigire nĩ rita rĩa mbere kwamũkĩra mbeca icio. O mũndũ araheagwo ciringi 4,000 cia mweri wa mũgwanja. Ona 5 tũtirĩ tuona, no, no twagĩthiĩ kũndũ kũrĩa twathiĩ kũina-rĩ, kũu nĩ tũkĩgũragĩrwo gathota na tũgakĩheo mũndũ okorwo nĩ ciringi 5 tũkiuma kana 10. Na marakena nĩ gũkorwo maraheirwo o rĩrĩ kũrĩ na mambura ma Mashujaa. Niko na watoto na hakuna bwana, na hiyo pesa inanisaidia, na ile kidogo mimi napakia nanunua kanini hii kuku kidogo, mimi nakulaga hiyo mayai. Mũmbunge wa Kĩambaa Paul Koinange akĩaria hĩndĩ ya mambura macio nĩ arahinyĩrĩirie andũ akũrũ meyandĩkithie nĩguo makorwo makĩamũkĩra marĩhi macio o mweri. Na no nyende kũhotekane nyongererwo namba ya andũ arĩa mekuo, tondũ nĩ andũ aingĩ mũno marĩa athĩni na nĩ andũ megũteithio, na nyingĩ andũ arĩa marĩ kũrũĩra wĩyathi aingĩ nĩ akuma gũkũ. Oho nĩ aroririe thirikari iteithĩrĩrie andũ akũrũ bũrũri-inĩ na kũmarutĩra kĩgĩna kĩa marĩhi ma thibitarĩ. Na cover ya insurance nĩ ĩkũhota kũmateithia, na no nyende andũ akũrũ o mwaka makaroragwo maita merĩ, tondũ ũrĩa mararorwo mĩĩrĩ yao noguo megũikara wega. Mambura macio marekĩkaga arĩ ta njĩra ya kwĩharĩrĩria gũkũngũĩra mũthenya wa Mashujaa bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.